Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwiki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru, aciari na arutwo magomanĩte hamwe na mũmbunge wao Simon Kĩng'ara kũrugũria mũbango wa kũhe arutwo arĩa magaikarĩra KCPE irio thikũ-inĩ 3 cia kĩgeranio. Thutha wa gũthiĩ macuku marĩa mangĩ mothe me gũkũ Ruiru, nĩ tuonire aciari aingĩ nĩahinyĩrĩrie nĩ ũndũ wa corona, angĩ makĩbutwo mawĩra, angĩ mawĩra mao marutaga makĩhara, na nĩ twerutĩra ta gĩkundi gĩa Simon Kĩng'ara Foundation kuona atĩ nĩ twahe ciana ciothe 3,000 na igũthiĩ na igũrũ iria ireka kĩgeranio gĩa kanana. Mũbango ũrĩa wĩho nĩ atĩ irio ici ikarugĩrwo handũ hamwe, icoke ibangwo na itwarĩrwo arutwo mathukuru-inĩ. Gũkũ thukuru-inĩ ũyũ wa Mwiki, arutwo 644 nĩo magateithĩka. Tũbangaga na aciari makaruta mbeca icio, na rĩrĩa mwĩcimia araiguire kĩrĩro kĩao gĩa kũmahe mbeca icio, nĩ ũhoro mwega na wa gũtũgĩrio mũno. Aciari nĩ makenereire wĩrutĩri ũyũ makiuga nĩ ũramahũthĩria mũrigo mahinda maya maũndũ marĩ maritũ, na ningĩ nĩ ũgũteithia arutwo gũgakorwo maiganĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. Mimi ametuambia atatupatia chakula na sisi wazazi tumefurahia, maana wakati huu wa corona wazazi wengi wamepoteza kazi, hawakuwa na vile wanaweza pata pesa ya kupatiana hawa watoto. In fact walikuwa wametuambia kila mzazi atatoa shilingi 500. Kwa hivyo wazazi wengine tukashindwa tutatoa wapi. Kwa hivyo tunashukuru mheshimiwa kwa sababu ametubeba. Koretwo twina gikeno kiingi muno makiria tondu uria augire ni arikitie kuhingia na kuringana na uria gukoretwo kuhana ni undu wa mahinda-inĩ maya makoretwo me ma COVID-19 ni twakoretwo twithi na tukihinyiririka. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE kĩbangĩirwo gũgaikarĩrwo gatagatĩ ga tarĩki 7 na 10 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kĩgeranio kĩrathiĩ